Aciari, arutani na arutwo kuma matura matiganite mwena wa Loitoktok manyitanĩire na mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimpa Parashina igongona-inĩ rĩa kũheana mbacarĩ. Mũmbunge ũyũ augĩte namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ yumanĩte na kũhinyĩrĩrĩka kwa aciari ao kĩmũhuko, kuona ũtonga wao wa mahiũ ũrĩa aingĩ ao makoragwo mehokete ni uranangirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa irakoretwo kuo. Ningeomba kwamba serikali nisaidie na itusaidie kwa njia yote, ituweke katika mpango ya affirmative action, kumaanisha kama basa ilikuwa ni kidogo hivi ningelilia serikali tungeongezewa. Kĩgĩna gĩa ciringi milioni 50 nikio mũmbunge wa gũkwaheanĩte no itigomanĩte arĩa othe maretĩtio ũteithio. Hali imekuwa mbaya kwa sababu tunategemea mifugo, ng'ombe, mbuzi, na hizo zimekufa kwa sababu ya kiangazi. Hata watoto wameshindwa wengine kwenda shule, wengine wameenda lakini bado karo inawasumbua. Lakini kwa sababu kulinyesha, mvua ilikataa kunyesha, mifugo huku pia ikakufa, tukawa hatuna mwelekeo, inabidi tu serikali tusaidie na itusupport. Arĩa maga kũgunĩka na ũteithio ũyũ atongoria maugĩte maracũngĩrĩrio gũtiga mathomo mao, ũndũ ũrĩa wahota gũtũma amwe yao morĩre ihinda-inĩ rĩrĩa maraikara mĩciĩ. Unakuta dropout sahi ya boys ya girls iko juu katika secondary schools, iko juu kuliko mtoto wa kiume. Lakini ukienda baada ya kwenda kumaliza form 4 na hii shida ya karo imechangia pakubwa. Watoto wa Kajiado South wengi wao grade wanayopata ni D-, D+ na D. Inawalazimisha wote wakuje tu kukaa nyumbani na kutafuta biashara ndogo ndogo. Mtoto msichana ukilazimishwa kuozwa, jitokeze, toa taarifa na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa anaye kusukuma kwenye ukuta huo. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Loitoktok nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩrahutĩtio nĩ ng'aragu ya ihinda iraya, na ona aingĩ a aikari a gũkũ marehokaga ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.